Rĩrĩ mĩario ya bũrũri kũgĩa na wĩikaro mwagĩrĩru harĩ o Mũkenya, Kimani Kimotho ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki wa nyũmba ya Heri Homes augĩte hena bata marũmane mĩario na thirikari na nĩgetha thirikari ĩmateithĩrĩrie waki-inĩ no ti o nyene gũtabania waki. Na njĩra nguhĩ no twĩre thirikari ĩtige kũruta role ĩrĩa ĩrenda kũruta thaa ici ya gũtuĩka atĩ nĩyo developer, tondũ as a developer mũtarĩ na experience rĩ, he maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũgĩciria thirikari ĩngĩ nĩ gũkorwo ĩgĩka. Wega nĩ ĩrute mawĩra marĩa ithuĩ ta developer tangĩhota kũruta. One of them nĩ moke na policies cingĩteithia maũndũ na magĩrĩre kũadjust taxes. Kũringana na Kimani, thirikari ĩngĩthondeka barabara, ĩtambie thitima, ĩkinyĩrie andũ maĩ na mĩberethi ya gũkua gĩko, icigo itiganĩte no cikũre, nao aki kĩũmbe matabanie waki wa nyũmba. Kĩndũ gĩa kerĩ, magĩrĩirwo ma concentrate na infrastructure. Infrastructure rĩu marore kũrĩa andũ magũrĩte mĩgũnda. No kũmap, ta rĩu ma housing circle magũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno, along Kangundo Road, along na kũu Juja Farm, na kũu Mwalimu Farm, na kũndũ kũu. Makarora, mangĩhota gwĩka mapping ĩyo ya kũrĩa andũ magũrĩte mĩgũnda. Tondũ kwĩna andũ aingĩ magũrĩte mũno no matirĩ maka tondũ wa infrastructure. Tondũ kahinda karĩa ũngĩaka nyũmba kahinda karĩa gagĩkuoya gũcoka gũka taũni. Rĩu kuma hau mangĩrora mone population kũrĩa yakĩte mũno rĩ. It's an easy idea gwĩkĩra infrastructure kũu, gũkĩra gũka gwakĩra andũ nyũmba ta ũguo rĩngĩ moke Ngara make nyũmba icio ndaihu rĩ. Kũrĩ guo kambuni ya Heri Homes nĩ yonanĩtie bata wa gũcenjia riri wa waki, rĩrĩ matabanĩtie waki wa nyũmba 300 ĩkĩmũrĩka arutwo itũra rĩa Athi River. Kĩrĩa tũtũire tumekuo twekete feasibility study tũkĩroraga wagi wa nyũmba cia ciana, student housing, na tũkĩona university ciothe ciĩna wĩra ũcio. No tũkĩona university 4 nĩcio arutwo marahota kũrĩha wega tondũ nĩ private universities. Yarĩ Daystar, Strathmore, Catholic University na USIU. Nyũmba ici ikarugũrio rũciũ, itemi inene arĩ kũgacĩrithia wonjoria na njĩra ya ũkombori wa nyũmba kũrĩ arutwo. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mwarari.